Thank you so much. Okay, we nak ke hotel ya, aku dia kuali ada. Apa? Ini nak kena ada.
Na nigetha witĩkie nake Samindo nĩ mũndũ mũũgĩ, njoka gũ support Wainaina na amũhe ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ 20,000. 20,000 mũrwaru na githĩ kĩu ti kĩrathimo? Ĩraikara bakahone. Ngoja DJ. Harĩ ndũ ngĩtĩrenda kwaria tondũ mũthenya ũyũ nĩ wakwa, ithuĩ tiguo? Na niĩ ndĩraugire mbu na ndĩraugire ĩraiguo nĩ andũ othe. Ũmũthĩ nĩ nyuma gwa Kĩengei. O niĩ tondũ korwo ndĩ ithandũkũ-inĩ niĩ ndingĩthiĩ gwa Kĩengei. Ona korwo ndĩrarĩ mbĩrĩra-inĩ mwana tondũ ndangĩanjĩtire. Nĩguo kati nĩguo. Na rĩu-rĩ, rwĩmbo ta rũu mwaigua rĩ ndaina rĩ na rũngĩkĩrio maratathi-inĩ-rĩ, mũngiuga atĩ ũhoro wa mwana ũyũ? Yacua kũrathime na gũtũũria na kuongerere hinya na watunyo ya thĩiniĩ-rĩ igũrũ. Engĩ mũno Ngai witũ arogocwo. Rĩu mũnjĩtĩkĩrie nĩgetha nengere atungatĩri. Ndokie hanini na mũndũ gwĩtwo Kamwana wa Jane. Wambĩkĩrĩra Kamwana wa Jane. Na njoke ndokie piu. Na Mike. Siempre
ũtheru wĩ sawa. Niĩ ngwenda atĩrĩrĩ, Sami ndauma na nĩmũhete gĩtĩo kamwana na niĩ ũhe rũtha ngũcerere. Rĩmeri ũragũti mũhinge nderigwo nĩ Mesia hingũragĩre andũ othe kinya ehĩtũkĩri no we ndũkĩrĩ mwĩhĩtũkĩri rĩu wacerarĩ karibu sana. Asante. Thank you. Ngai amwĩke wega. Pesa kana pasa. Asante. Asante. Nini? Unakanya tu mama. Mugani pesa kana bahasa? Murada aya na bahasa kana pesa? Pesa kana bahasa? Okay. Betul itu ya kan tuh kan? Betul itu ya kan? Tadi aja tadi dengan itu dia lagi. Nih kurang ina muda temuno. Guys, isn't this beautiful? This is the work of Unicolor by United Paints. Transform your house today and inspire your imagination.